Gutiri ungigwatia nda uiguite na ndimere mundu ahikagia atumia aria atia na ikaraga na atumia aria atia to nejo ndungihota. So we murata wakwa u subscribe theni wa channel ya Gitonga. We mwega mwiroli na muthikiriria witu. Umuthi ni ndakurehera mugeni ungi murata wakwa muno witagwo Muigai wa Njoroge muini wa bururi uyu muini munene muno na ni ngoda amugeithie nigetha twarie nake kahinda gatari kanene muno. Muigai. Habari mzee. Salama kabisa. Tado twabanirie nawe mundu munini. Nigo. Nikugwithia mwiroreri wa channel ya Gitonga. Kana ya Dede Records mumitaga atia? Sami Gitonga TV. Wow, ne TV. Ne TV. Congratulations then. Thank you. Nijitawa Muigai wa Njoroge. Na umuthi ngukite kurekord nyimbo ciakwa kwa Gitonga studio tondu guku nii ndiroine kwa music recording only audio no ndagikora mwana ke murata wakwa ni upgrade athiite refu ingi riu na TV yake ndauga ningugeithia macambeki make muthenya wa umuthi na ndimere ninjui Gitonga ni murata wakwa kuma tene twambanirie nake tene ni kahistori ga cama muno gaitu na Gitonga tarto mena nira Gitonga ndagucirio ni kiheo giakwa kia guciri hari Gitonga tugithie ngimukora kuri akoragwo tukirekodi tugiuka kuri atuokire tugitura tugitura na riu miaka makiria ma 10 na mugwanja kuma ndamanyire Gitonga na tukirionake ngugite kuri kodi audio ngugite kuhojo na ndagikora kwi na macambeki make marabatara kugeithia nikio ndamugeithia ndimwire ndina thayu wa Ngai ni amenyereire na kahe thayu wa mucie wa ngoro na gikindirio wegaine wake. Thank you. Thank you muno. Mm. Muigai ni kahinda karaihu miaka 10 na mugoja ti miaka minini. Na miaka mingi. Na guci to biririe album yako ya bregu gwikira yari kodo kanyeni. Kodo kanyeni. Maya maisa mana ta kodo kanyeni. Gaikoroka gakahotie gakabata kaonie. Wow, enio yari ya bere. Na wathakire volume iyo ya kodo kanyeni. Mm-hmm. Na wathakite ya shaitani waigiriire ku. Njuka no ririkane. Shaitani waigiriire ku wathakire studio ndari nayo harĩa Simba Center. Yes. Tondu ndagukora Nyeri. Ndaiguire muhurire waku muthaka muno. Ĩ no wagucirie harĩ we. No wahurire hĩndĩ ĩyo. Aria Ngai arutete weru-ini wa mathina ni ihinda ria kinyire akiona mehere ria ngi ũhoro wa gũtonga mũndũ agĩa kĩndũ gĩake nĩ ng'aragu ĩninagwo no nyũngũ ya Mũrungu na no nyende kwĩra andũ arĩa magũthikagĩrĩria Gitonga nĩ ũrĩ kĩheo kĩa mwanya gĩa gũcenjia mũinĩre wa mũndũ ti mũinĩre mũtungĩre musically arrangement yaku nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno the way you arrange our music na kaũndũ kangĩ wĩkaga gũbanga focus itu na nĩ ũrĩ touch ĩho ndiũĩ kũrĩa ũmĩrutaga tondũ rĩu mũndũ angĩthika nyĩmbo ũrĩa tũinaga mbere kuma thĩna ti kabuti tũgĩũka ũguo tũinĩte nginya njohora ĩmĩnyororo harĩa wahutire shaitani waigĩrĩire tũngĩgĩra programming ũinĩ nĩ ta gũcenjia wacenjirie automatically wanyita andũ metagwo Jane Arrow scheme wa mathakĩra nyĩmbo ciao ũinĩ ũkĩhana ta wacenjia automatically ambe nĩgetha magĩũka na beat ingĩ marutire kũrĩ we so niĩ no njuge Gitonga no wokire ũinĩ witũ ũhana kĩheo kĩa mwanya gĩa gũcenjia mũinĩre witũ nĩgetha tũhote kũnyitĩra na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩho kĩrĩa gĩakwa nĩ gĩkĩ ndiũka nĩ ũturinĩte mũndũ tondũ nainĩ ũragĩkũra nĩ ndĩrakũra ũrĩa nake ũkarehe change thĩinĩ wa industry tondũ ithirĩ tũkehera industry tiguo ũguo nĩguo ingĩenda gũkũria tondũ gũkĩte kũhonjwo maũndũ maingĩ njoke njuge Gitonga nĩ ngũhete gĩtĩo mũno tondũ wa mbere nĩ ũtĩaga wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ upgradete na ũgakũra ngĩkũmenya andũ ahanaga ũũ no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mambirie studio including me myself na ndamĩhingire ndiũ kaĩ tondũ itoĩ gũthaka indo kana kũrekondi nowe nĩ ũndũ waigĩrĩire ũini nawe piũ na njĩra nene ngĩtuĩka composer na ngĩtuĩka producer na no kũrĩ performer na nĩ maperformaga nyĩmbo citũ nowe nĩ waregeire raini ĩno yake ya production so no njuge nĩ ndĩte wĩra waku ũrĩa ũrutaga na nĩkĩo thĩinĩ wa mĩaka 18 ona ndaigua ndĩ rwĩmbo ũruta mũthenya wa ũmũthĩ no njũkire gwa Gitonga kũndũ ngũre kũ relaxete wega kahora na ndoka niĩ na rwĩmbo tu ndarũigĩrĩra metha-inĩ tau niĩ nĩũĩ ndana gũtũmĩra nyĩmbo na thimũ ngakorwo rwĩmbo rũu rĩ ũrwethere beat ngakorwo nĩ wethete beat nginya ti ĩrĩa ndĩratungĩte nayo
no ya thabiti ege kogu horo wa mechire ni maku uri ngikwira ni ati ikinyari gwa kinyari ya guthie TV ni tondu rugatwarie muno horo wa maisha maitu nawe na ngwire kuria nyumite na ya nyonye ndo kumenya kuria umite gitonga ugikaina gategwa ndi kana ndu ani moyo ni uinaga na uini tegategwa ni ni joyo gwa ni tona thiru kana tukedia CD Kita kata kata ni aku do datu kita pasta muda nyomak kali dah ini wari aku do kita go narumoro. Narumoro. Kita kalau tak kaki bodi kau tu go sen. Agak hujan mana ada macam honoka. Iya ni macam ini kita go. Ya tu ada ruka kau tu kita kena muka korea. Nanya huru kau do kau igi. Kau kita lola. Tu kau keharagan amatu na. So tu mesti korea nak kita go. Nego dah kira macam beki ma. Amita tiya. Sami Gitonga TV. Mwena modu mwega na modu mogithikireria especially musically ngikoi na mwana waku uiguane na kihoge ya koina hawe na modu mentor mwega muno na modu gimo produce wega na modu gimo fangira amo arrange music thod music ni arrangement reborwagira grafu kuine no no thokagira studio arrangement ni lavatrania muno na ndire studio jega muno ino itago dede so ngai murathime muno ningohya gitonga uri he muthenyo ngihoreire njigetwarie kora tutanirie nawe jire andu anginya no arega kwa jajuire gitonga na kwa jithirie na thigari no yuguo ndethire thigari cia kamuko jingicire ha mbeca ngikira nyenjira ike mara mari giki tora ndu matonya studio kuina makora ke mara mari kina machure manene makana gena muno gitonga andu andi mere nyumira nda gukomburire kiabu wathamirio ni mai uregeta kuhinga tap uguo to wacemania ha ho guo muthenyo mwe ni ha TV no na no nyoka mahiro kanu Ne, nega mana? Gotiri oge gawati ada uiguite. Nega mana kita oga? Orang awu gawor awa. Gotiri oge gawati ada uiguite. Nego na itu rasa itu anu begini leko gawat riri. Nego orang nyujeta deo day. Gotiri muda. Di kuana takoe modo oge gawati ada uiguite. Di kuana takoe modo oge gawati ada uiguite. Kita oga lanjut agave. Gawat. Gotiri modo oge gawati ada. Uiguite. Uiguite orang. Continuity kurumiriria maundu urumiriirie ni ungenetie muno iyo ni njega muno kunyitithania maundu na ngwira gitonga ni tukurutaira hamwe nawe na ni ndiuka haha ndi mahe horo waku na ndi mahe horo wako by the way ngwira nie ni ndanogire ni guthimita boine kuhonju ni njira mundu angera kumenya horo wa wini wako na kuria nyumite athi athikiririe kameme tene tondu cikuo internet ni ndiranaria muno no tondu nguhetagite ndi uka haha riu he andu horo wa haria nginyite ndi mahe horo wa maisha makwa ma muturire wa siasa maisha ma wendo na ndi mere mundu ahikagia tumia ari atia na ikaraga na atumia ri atia to njoe ndoge hota so we murata wakwa o subscribe theni wa channel no ya gitonga thank you pamita thia Sami Gitonga TV just subscribe tayiriria mudu munyitirire na giki ni kiheo kiega kia ruriri ngai murathime gitonga na kupenda thank you so much man asanti thank you muno mwiroreri ni wega ni gukorona ni ithuka hinda kau ni mwiro ni muthuri murata uyitumu subscribe thank you muno na ngai mweko gugaine ku murathima kindly bye